Tukiambĩrĩria kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ rĩrĩ bũrũri ũnyitĩte thinga gũkũngũĩra ũhotani wa mũtongoria wa bũrũri thutha wake gũkindĩrwo nĩ igoti ikaru mwena wa Ruiru imwana Makiria ma 500 na igĩire na ũkũngũĩri wa mwanya ndundu ya athuri a Gĩkũyũ makĩmatabanĩria igongona rĩa irua. Kũringana na ũndũire wa Ũgĩkũyũ, igongona rĩrĩ rĩtabanagio rĩmwe mwaka, ndundu ya athuri magĩetha rĩtwa rĩrĩa rĩringaine na igongona rĩu. Ũmũthĩ gĩkundi gĩkĩ gĩkĩheo rĩtwa rĩa Uhuru kerĩ kũrũmĩrĩra gũkindĩrwo gwake mĩaka ĩngĩ 5. Na tukierekera kaunti-inĩ ya Murang'a itũra-inĩ rĩa Gaturi nĩ atĩ mwĩrĩ wa mũthuri ũmwe ũrĩa ũtoĩkaine nĩ ũhithũkirio rũĩ-inĩ rwa Mathioya kũrĩa aikari a gĩcigo kĩu marekũa arakuirwo nĩ mũiyũro wa maĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana. Aikari aya maugĩte rũĩ rũrũ nĩ rũkoretwo rũgĩthereria andũ aingĩ rĩrĩa mbura nene yarĩkia kura. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ minista wa wĩra wa mũingĩ na mbeũ njĩthĩ Cecily Kariuki nĩageneire arutwo a cukuru wa Mary Hill mbere ya kwambĩrĩria gwa kĩgeranio gĩa KCSE. Hĩndĩ ya icera rĩake, Kariuki ũrĩa nĩ mũrutwo wa tene cukuru-inĩ ũyũ nĩandikithĩirie arutwo aya ũhotani hĩndĩ ya maumĩrĩra mao ma kĩgeranio. The government has continued to invest in your education as a young people, and in particular giving special focus to the girl child. Na muthia tuking'etia nja wa bũrũri nĩ atĩ bũrũri wa Zimbabwe no ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ gĩthagathago kĩa kĩũteti thutha wa mũtongoria wa bũrũri ũcio kwaga kwĩyeheria gĩturwa-inĩ ta ũrĩa kũratanyĩtwo nĩ agwĩkagwo ũmũthĩ. Kĩama gĩa ZANU-PF nĩ kĩreheririe Mugabe arĩ ta mũtongoria wa kĩama kĩu na ithenya rĩake rĩroywo nĩ mũnini wake. Mũthenya wa ira kũrarĩ na mũhuhu atĩ Mugabe ahota gũtiga wĩra ũmũthĩ. Ngĩribotera Kameme TV, getwo Wanjiku wa Waweru.